Ministry ya kĩgĩna nĩ kwambĩrĩria mĩhang'o ya kwendia makĩria ma kambuni 25 cia thirikari kũrĩ mũingĩ na aigithia kĩũmbe thutha wa bunge kũiguithanĩria na itua rĩa ndundu ya maminista. Ũũ nĩ thutha wa ndundu ĩyo kũhetũkia watho wa kũheana ũrũgamĩrĩri wa kambuni iria itarathondeka mbeca kuma moko-inĩ ma thirikari gũtarĩ kũhetũkĩra bunge-inĩ. Yesterday in cabinet we approved a new law that will provide mechanisms for Kenyans to own part of what is Kenya. Watho ũyũ mwerũ ũthondekete rũhonge rwerũ rwa kũrũgamĩrĩra wendia ũyũ kũrĩa bodi ya andũ kenda ĩthukĩirwo wĩra wa gũtara minista wa kĩgĩna ciĩgiĩ wendia wa kambuni itiganĩte. Mendekithia ma bodi ĩno marĩhingagio gũtarĩ kwerekera nyũmba ya icirĩro rĩa bũrũri wona minista wa kĩgĩna aiguithania namo na kũmakinyia ndundu-inĩ ya maminista. President Ruto augĩte watho ũyũ mwerũ nĩ ũkũnyihia mĩtaratara mĩingĩ ya wendia wa kambuni ici kũrĩ mũingĩ na aigithia kĩũmbe. We found that the law that existed was actually the biggest impediment to any privatization. It's a law that has been there for the last almost 15 years, and it has made it impossible for any divestiture to happen and for any democratization of what is owned by government to be undertaken. Uneani wa ũramati wa kambuni cia thirikari kũrĩ aigithia kĩũmbe wĩrĩgĩrĩirwo kũgucĩrĩria aigithia kwarahũra kambuni ici hamwe na kũnyihia kĩgĩna gĩa thirikari kĩrĩa kĩhũthĩkaga gũtwarithia kambuni ici na mbere. Mũthia-inĩ thirikari irehoka kambuni ici nĩ ikwarahũka na gũthondekera thirikari kĩgĩna kumana na mũigana wa shares iria thirikari ĩkwendia hamwe na gũthondeka kĩgĩna gĩa kwĩrũgamĩrĩra. Nĩ watho ũtũngĩtio ũregani mũnene ya bunge ya mũng'ethanĩro makiuga bunge kwehererio mahinya ma wendia wa kambuni nĩ njama ya gũteithĩrĩria ndoga kundi kwĩgwatĩra ũtonga wa mũingĩ. It is not true that state-owned corporations cannot be profitable. It must be noted that Chinese corporations doing roads and other infrastructure works across Africa are owned by the state and they remain profitable. This so-called privatization of the sugar mills in Western Kenya has nothing to do with the revival of those industries. It is about the land that is held by those companies. Kwa ihinda rĩrĩ kũrĩ na kambuni makĩria ya 25 cia thirikari iria iremetwo nĩ kwĩrũgamia. Imwe cia kambuni iria itanyĩtwo kũneanwo kuma ũrũgamĩrĩri-inĩ wa thirikari nĩ Commission ya Wendia wa Nyama bũrũri-inĩ KMC, kĩganda kĩa iria kĩa New KCC, bengi cia Consolidated na National, kambuni ya ũthundũri wa thitima KenGen na kambuni ya ũtambia wa maguta KPC. Iganda cia ũthondeki wa cukari ta Nzoia Sugar, Muhoroni na Miwani ona cio irĩ mũtaratara-inĩ wa kũneanwo kũrĩ aigithia gatagatĩ wa kambuni ingĩ. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.